Kilomita 530 cia barabara iria cingagira matũra-inĩ kaunti-inĩ ya Kiambu nicio ithondeketwo kuma rĩrĩa macini cia gũthondeka barabara ciagũrirwo. Macini ici iria nĩ iragita igĩrĩ cia kũrĩma barabara, tũmendi, rori cia gũkua mahiga na maramu ũndũ ũmwe na rori cia gũita maĩ, ciagũrirwo na kũnyagio maita merĩ nĩguo gũtungatĩra mũingĩ matũra-inĩ. Plani itũ nĩ kũgũra o sub county ikorwo ina unit yayo, o constituency ikorwo ina unit yayo. Ũngĩimagine atĩ unit ĩno no ĩthondeke kilomita 8 kiumia kĩmwe. Ũnyitanĩri na mĩthubarĩ 6 ĩrĩa ĩkoragwo Kiambu, thirikari ya kaunti ĩhotete gwaka barabara iria mũingĩ wakoragwo ũgĩtetio nĩ gũthũka, ndũnyũ cia mũingĩ, ũndũ ũmwe na gũthondeka icukĩro cia matatũ, ũndũ ũrĩa ũgũithĩtie kĩgĩna na marĩhi marĩa ene kandarathi marĩhagia gwaka barabara. Mwena ũrĩa wana kũrĩa Nduberi yokagerete gũkũ rĩu camba-inĩ ĩno hegacĩra tũkorwo tũhetwo harĩa kagete kwene rĩu twĩra tũkorwo twĩna itũ umĩrĩra haha. Unit ĩno ĩrathondeka kilomita ĩmwe ĩkĩhũthĩra 900,000, contractor oyaga 1.5 billion. Koguo twĩna hakuhĩ atĩ no ũthondeke twice na unit ĩno. Rĩu matanya nĩ kuongerera macini ta ici icigo-inĩ ciothe cia ũmbunge kaunti-inĩ ĩno nĩguo kũnina kaima na kĩgirĩko gĩa gũthũka gwa barabara. Na thirikari cia mũthibarĩ cirutĩte wĩra mũnene mũno wa kũhingũra matũra. Ta rĩu Kiambu nĩtũrutĩte matũra mothe ma Nduberi, Rĩabai na Kiambu township, no mũthĩ twahingũra itũra rĩa Ting'ang'a. Ũguo nĩ rutĩte wĩra na twateithia contractors rĩngĩ nĩ ũramahe magathiĩ kahora, ona quality ndĩgĩkoragwo njega mũno ya contractors. Koguo no rĩu ici nĩ ithuĩ tũrarora ithuĩ enyewe na quality ya wĩra andũ aya othe nĩ mekũmenya atĩ nĩ gũkorwo njega. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.